Orere king'oki kia murimu wa COVID-19 kirathi na mbere na kunyamaria muingi amwe ya aikari kuma ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia na makiria mwena wa Rĩmuruti matire marakinyirwo na kana gũtaũkĩrwo wega ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ ũndũ ũrĩa ũramaiga hatĩka-inĩ nene. Tauni ya Rĩmuruti nĩ ĩmwe ya tauni iria ikoragwo irĩ na aikari kuma ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na Samburu, Kalenjin, Maasai gatagatĩ-inĩ ka aingĩ. Mũingĩ wothe ũkĩrehwo hamwe nĩ wonjori wa indo itiganĩte na makiria mahiũ. Watu wengi hata hawajafanyiwa mambo ya sensitization kujulisha kwamba wanatakiwa wafanye nini. Kule shughuli zinaendelea kama kawaida, watu wanatangamana kama kawaida, lakini hata hiyo mambo ya kukeep distance imekuwa ni shida sana mashinani. Gũkũ turakora amwe ya aikari marĩ na irembeko njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra mũrimũ wa corona na warĩa angĩ matarĩ, no ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo wa kũmakania nĩ atĩ aingĩ ao matiramenya hihi irembeko ici nĩ cia wĩra ũrĩkũ. Nilikuwa nakuja soko ndio nikapata watu wakiuziwa watu uwezi ingia town bila hii kitu. Sijui inaitwa Max, sijui nini, hata sijui maana yake ni gani. Nasikia tu kuna ugonjwa unaitwa corona. Lakini tulikuwa napenda viongozi wetu watuonyeshe ugonjwa ni aina gani. Tuliambiwa iko ugonjwa ulikuja Kenya na lazima ufae hii kitu. Kwa hivyo ingekuwa hii kitu sasa ingekuwa tumeambiwa mbele ili Alhamisi nyingine tukuja sasa tununue kwa hii soko. Thina wa kwaga ũmenyo wa mũrimũ ũyũ wĩhĩrĩirie makĩria kũrĩ mũingĩ wa ndũrĩrĩ cia Samburu na Maathai, makiuga nĩ kumana na kwaga ũkinyanĩria mwega matũũra-inĩ mao, makiongerera na kuga maũndũ mageni mamonagĩra mataũni-inĩ. Sasa mimi napaa hii kitambaa kwa sababu naona watu wengine napaa. Na sasa ukupaa unamaanisha mimi nakuchajua. Kwa wao watu wanapaa anamaanisha najua ni nani serikali anatuma akuja aeleza watu inapaliwa sababu ya hii na hii. Ugonjwa hata kama iko hatuwezi sema tunapaa kitambaa sababu ya hiyo ugonjwa tu, lakini ya sababu hata pengine ugonjwa hiyo ndio iko. Mtu anakuuliza sabuni ninatoa wapi? Hii maji mnasema maji yenyewe ni shida pale mashinani. Na nyinyi mnatuambia tuoshe mikono. Ni maji tutapata ya kuosha mikono ama ni maji ya kukunywa? Mũndũ ũtarĩ na information o yothe no corona araigwo na ndoi corona nĩ ndũ. No rĩu angĩũka andũ a public health mangĩcera tondũ nĩ marĩ na community health workers no mamahũthĩre na maumane thutha nao. Kumana na ndeto ĩno aikari aya marĩ ũgwati-inĩ ona makĩria wa kũnyitũkio na gũthegerwo nĩ mũrimũ ũyũ wa corona. Ndeto ĩrĩa mũingĩ gũkũ ugĩte thirikari ya Laikipia ĩbatiĩ gũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra mũingĩ thĩinĩ wa matũũra marĩa maraihanĩrĩirie na taũni nĩ makorwo magĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya gũtaũkĩrwo wega nĩ mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ona ikundi cia mbeũ njĩthĩ irerutĩra kũmathomithia. Serikali ya kwamba especially ya county na national government ni vizuri watu wafike mashinani, hata watu wafanywe kama ni civic education, mambo ya kuosha mikono, mambo ya kufaa maski ambazo tuko nazo hizi, na pia mambo ya kukeep distance. Ihinda-inĩ o rĩu mũingĩ ũyũ nĩ wĩikĩte ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩtĩkĩre kũmakinyĩria ũteithio na ihenya ũrĩa kwahoteka, kuona marathi na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna matiganĩte na makĩria wagi wa irio, kuona thoko ya mahiũ ĩrĩa makoragwo mehokete kuona ũboco wao nĩ yarĩkirie kũhingwo. Rĩu gĩbarũa kĩnene gĩtigĩirwo thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩkorwo ĩgĩthomithia mũingĩ ũyũ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19, kuona matitaũkĩirwo wega itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ndũnathegea gatagatĩ-inĩ kao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Rĩmuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.